no ni ya kilomita 43 na yatanyitwo kurika kwa ihinda rĩa mĩaka 2 no gukinyaniria na riu no gicunje gitanyiheire 50 kirikite. Andu kinya makomete ngari ciagera guko maramakinywa rukungu ni undu wa barabara ino gwikururia. Ona mundu angihura nguo atigianikite handu uguo ni undu wa rukungu ruko guku. Gwikururia kwa waki uyu nikuo kurarakite muingi wa gicigo giki kwihoko ria maugite ni uthararite riu magikiaritana kuri mwene kandarathi kugeria kuhanyukia waki uyu. Tondu korwo uria mamiambiriirie na haria kianda na haria makinyitie korwo niguo matwarithitie kinya na haria nitungiteithikite. Mwena wa Shamata kaunti-ini ya Nyandarua maundu ni ngurani amwe aikari guku maronania mwihoko munene wa uthii wa na mbere. Barabara irakagwo haria hathuka wako ni haria hage irima ni haroka hagekirwo mahiga then kuma hau bara igatuika ni harika. Ona gutuika ni makoretwo magikaya kumana na guthuka gwa barabara, makaya mao mahota gukinya muthia amu barabara ni ciambiriirie guthondekwo ni thirikari ya kaunti. So far mwaka uyu twakite 38 kilometers ni twakite 22 kilometers na private contractors tugeka 11 kilometers with the equipments na bia cia equipments tithiru kogo ni tutigaritie maybe another 11 kilometers na ni twakite with the fuel levy fund 5 kilometers. Andu maratura marimaga waru na makagabata wacio makarima ng'ombe iria rikakugirwo no umuthi iria riu riragirwo o haria riri waru mundu aranja haria enja akaigo hau. Kuringana na minista wa barabara kaunti-ini no Mĩrĩ Mũgwanja, waki wa barabara ni utanyitwo kuhanyukio kumana na macini cia kiriu iria kaunti iriga kugura. Bara iria ciothe ciakitwo ni iria ciagirirwo ni gwakwo na gutire mwena mutiganirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Aya mwirori wa Kameme TV hau niho tugukinyia muthia mohoro gitao kwa ihinda riri no ndukariganirwo ati timu itu yothe ri guku studio timu ingi ikuria mashinani kwina timu kuria cikaro-ini cia bunge ni undu wa gutigirira ntwa kumenyithia uhoro wigie budget ya mwaka wa kigina 2021 2022 kwa ihinda riri tuguikiria ro hanini no ihinda ritari kunene Gathoni wa Ng'ang'ane gukorwo agicokereria na timu ya Dereti igimaine na budget ya mwaka ukite na hau niho gwamba gukinyia ni njitagwo Gichimu tumana wa Ngoi gia na ihinda riega.